Good. Thank you muno mwiroreri witu ogithina mbere kwirorera Inoro TV ne twamba twagia na ihumuko inenema na mbere ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti turi na Njoroge wa Githĩnji na ni tugukwirite rucine rwega ni tukorwo na ndereti ya thutha wa mirurungano na niki kirathire na mbere na thiini wa studio mwiroreri ni tugukwirite tukorwo na mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege mubunge wa Kwamurwo ni kiama kia Jubilee kwao ni kigumo county ya Murang'a. In fact niwe mundu wa mbere uria ndaiguire agitwo tondu tikwite etire agitwo Maito wa county na niwega tukaigwa mugambo wa Maito ri ukuga ati amahinde ni maya bururi wikaire uguo wikaire ungikorwo na kiuria kana mawoni ni ciuke na baito ya SMS ni raruta wira. In fact SMS itha cirarorwo ni Njoroge wa Githĩnji no korwo akindehera ciuria icio na ni 22488. Karibu sana haria hothe uri we uri thini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri tugia na ndereti na mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege. Mheshimiwa Maito wa county we mwega rucine. Na ni ndemagadia na uri kwaga muno karibu sana. Asante. Ngorega tene tutirigaine no ru ni ngikuonaga. Thank you. Yes. Muciene kwega Murang'a. Murang'a ni kwega. Wakwa muci ni kwega. Na ngai ari ogiteini. Nego ari ogiteini. Karibu sana. Kagwenda ikemwe tondu ni nyonaga ari mutugo wanyu atongoria mwoka studio muragio kiuria muda kugai kama ure Kenya begeithia andu mageithia. Kegeithie mwiroreri wa Inoro TV kiroko kia umuthi. Na njuge ni ngatho na haria hothe ukirire ona ukorwo na mihumo ya muoyo heka kaundu gakwira ngai ni wega na njuge kuma Murang'a aria me Nairobi aria me diaspora me bururi wothe wa Kenya aria maigua ruthiumi ruru turaria mugeithike muno makiria neguo riu Wanjiru wa Chege mheshimiwa ri andu acio maiguaga ruthiumi ruru turaria ri mena stress na stress iria mena cio ndamoria ri kiumia giki kiria kingi kuma mweri 25 mweri wa gatandatu andu gimena stress tondu unejwe ni ukionete ura gukwato thina mbere biashara cia andu gucinwo andu kuragwo andu kuojio hena maundu we mahete rurire ruru stress urita umwe wa atongoria a rurire Maito wonete atia no kuga atia wa mbere kama njitikiria he family cia andu ari othe makoretwo magitigwo ni andu ao pole nyingi muno makiria na njuge ona kuhana atia gutiri mundu agiru no korwa akiuragwo na andu ni mahitagia na mundu ria wirutha kuya muoyo wa mundu no ngai na koguo kuri family icio ciothe ndimere rabi ciakwa pole na ngai aromahe kuhurira kwa ngoro tondu ko nikuo tungihoya muno wakiri andu angigwenda kwira pole nyingi muno ni andu aria makoretwo magithukangirio indo ciao ari nduka ari mikawa ari ngari na acio ni andu mena ruo runene muno tondu ni njui aingi ao ringiona ni mauru ni moete mundu agathia kaiga kabiashara kake ugathukuma ukeima no wakorwo biashara ta imwe ikoretwo cikuritio miaka mingi ti biashara ya mwaka umwe kana iri mundu ucio ti muteti mundu ucio na ndari no ndu wa uteti koguo hindi iria mundu arakario ni muteti kana arakario ni thirikari wacoka wathie woerera indo cia mundu uri ungi mo ni mahitia na ni mahitia ingiuga ni manene muno na ni mahitia tukwenda rutu ikare thi twita ruriri turanie ni ate kurathie na mbere tondu Kamau ni ruo runene muno makiria na muno turonire hindi ya mweri 25 turacoka turona riu mande ya mweri 7 na kiundu giki Kamau kirahana ta kirarorekererea tu mwena wa kuria ruriri rwitu ruri ni guku Nairobi na matura maria maturigiceirie na muno maria matura makirima na ugathio urorete ukona maundu mamwe ona mamwe matirokania ginya no teti taru ngiro atakure gwitu kangari kware nanga mundu wayite nduthi akanyitwo muthenya ucio kiruringana na muthenya wa mururungano andu ni mathie borithi ni maretia mundu ucio aumeto ni marenda kumuhunga mahuri borithi makona mundu twamurekereria ahota kuragwo ni muingi kugo marega kurekeria mundu uyu andu makoga ni mauthi gucina borithi no ndu uyu ri ugathio ukaneneha ati ni gukukorwo utuko ucio muthenya uyu ungi ginya utuko wa muthenya uyu ungi kwari ona bitika nene muno kure gwitu kangari ni ndeto ikiha no kona ni tukinyite handu Kamau tukaga andu mena marakara andu ti akenu
andu mena marakara maingi muno na gwakinya handu kona ati ona andu matiri na wetereri na he handu harakinya mundu akona ni nguya watho moko-ini makwa ogro mundu ni kujiajiete ni gwenda guthi kumura kana ni gwenda guthi kucina borithi arakanio ni borithi ogro mu borithi ni arathire aroraga mundu ngeciria undu wakwa wana ihenya ni guthi ningi guthi cina borithi ngariganirwo rucio ni ngabatara borithi iyo ni ugabatara guthie borithi iyo kwetha utungata kama gukona ati andu ni mararungana makauga marenda gucina thoko thoko ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari ya gũka kũmateithia makariganĩrwo atĩ ũmũthĩ nĩ ũgũkĩrakara no rũciũ rĩ nĩ ũgabatara gũthiĩ thoko-inĩ ĩyo ũkona mũndũ nĩ athiĩ aingĩra nduka ya mũndũ harĩa tũire agũraga mũndũ ũtũire asponsor ciana igathiĩ thukuru gũthoma mũndũ ũcio nĩ akũtũrĩte anyitĩrĩire ona itũra rĩu rĩothe no mũthenya mũno wakinya tondũ nĩ mwarakario nĩ thirikari ni mauga mwarurungana na haria mwathi gukinya ha mbere ni nduka-ini iyo haya aberugamira hu Mheshimiwa Wanjiru Wachege tondu ni ndiramenya imwe cia nduka iria turonire mohoro-ini maitu ciracinirwo ni kuri na imwe etagwo County Supermarket ikoragwo Kabati ikoragwo kuria Keno ni turonire Magunas kuria bururi wa Meru gicinwo na turonire ona kuria kwa Nice gukihia no ngoda ukuria tiri Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege tondu uri mundu na nĩjo nĩ ũrakaraga kana wanarakara ũngĩrakara Mheshimiwa wĩkaga atĩa haku na ũngĩtara mũndũ atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrakaru mũndũ abati gwĩka atĩa tatwĩre yani kũringana na ũgĩ waku wĩta mũndũ na ũrĩ ta mũtongoria warakara wĩkaga atĩa wa mbere mũndũ angĩrakara ti wega kũhiũha kwaria mũndũ ona kaba we gĩkombe kĩa maĩ ũkunde maĩ tondu ungiruta miario wi murakaru miario no warie maundu ona tangi utagubataire kuga no turithie mundu uri ungi koguo hindi ria warakara undu wa mbere ni kwamba kurora kanua muno ndukahiuhe kwaria tondu kwaria ni gutume ona rurimi no rucine bururi wi wothe wa keri ungirakara tiga kuma na kuunja ona kaba wikarire haku nyumba no ndukome na kuja ati wambie ku spread marakara kuri andu ari angi tondu wa mbere wathie na kuja wambiria gukorwa ati no wambia guikia mahiga no wambia kurwa kana no wambia guikia miario na kuja ona no wiguthirwa hau koguo wa gatatu mundu ri ukurakaritie korwo no kuhotekeri ni wega marakara mahwari umwite mwarie no akorwo ni muthuri no akorwo ni mutumia no akorwo ni mwana tondu na mwana no akurakari umwikirie kindu muthe urage neo ti yuma intention yaku no to tarungirikana toria ithu twareirwo ni aciari itu ri ni ndirikanaga maminyo ya nginya gicinga kiriko naga gwikiria gicinga kiu no gigucine kana ona ena banga guoko kaigua mundu ni agwikiria ni agutamura no gutamure banga wiki atia uguteme koguo ni wega hindi iria marakara marikira gwacoka mukaraniria na ngwiciria haria hakinyite ona bururi wa Kenya marakara haria makinyite ri riu hau tukinyete handu haria hari thiini wa Isaya 14 yaugaga atiriri ukai tucire hau niho tukinyete ta bururi na nginya ta ruriri rwitu hatari kuorota na kuga ni ngania kana ti ngania tondu horo wa kindu gitagwo na githungu blame game ndigututeithia kahinda-ini gaka muri mwana nao ena kingetho na njoke njuge hindi iria twagia na ndegwa igiri cikurwari nyeki ndio humia nyasi ndio humia koguo ni handu hakinyite kamutukira na atiriri ukai tucire no ngoro tugucira turenia atiriri tugucira atia tutingitana Uhuru Park andu moke othe ate mucire tareke njuge unit area nini muno ya thirikari ri unit area nini biu ri ni gwa kunyumba Kamau na ndirenda kwira andu aitu tukwambia kwariria ciana citu kuma nyumba thiini tukwamba kwarandiria we muthuri na mutumia na twana twaku muikare thi muranie kurathi atia wakinya hindi ya murungano ri no nginya mumire ogoro ni ciana mumire muthie barabara tondu muteti ni amura mumire muthie barabara twambiririe thiini wa house unit wakere unit ire korwo kinya ekuhiriria andu muno ni kanitha riu kanitha ri handu hakwira ciana tukumuhoera mwathie mutikaguthwo ni bullet tondu riu andu ni mekurathwo maguru ri tukera ciana citu atiri niki kimurakaritie twambiririe ku address uhoro cio thiini wa kanitha-ini aria mathiaga mithigiti-ini ri undu cio address thiini wa mithigiti-ini wa gatatu ri kama uri twina unit ya itura ni kuri athuri itura ni kuri atumia itura na ni moe ciana citu na gutire mundu utoi mwana wangania ria una kaumira ona mirirungano ya migira thire taru he mutumia wa county ndaugiria akuga atiriri wa county supermarket ti mwiri turi wa monagi haria mekuguthari ni mwiri turandikite ko ni mundu wamenyeka
tuthie itura matura-ini twambia kana ni athuri a matura magwikaria na kethi kana atumia magwikaria iritu athi twambiririe matura-ini maitu niguo no tukiambagiriria Mheshimiwa Wanjiru wa Chege yes marakara maya mena gitumi hena itumi niki kirakaritie andu tondu ona tukianjagia ona korwo ni ta muciiri muthuri angikwa murakarure kana mutumia murakarure githito nginya mundu akione ki murakaritie warora ri hau niho ndauga atiri kama ni tukwenda tucire niguo turanie marakara mara maumaha na kama ugwire ungiukira kiroko wende kuona mahitia makwa ona tuikarite haha ndungimaga no ndimona na ingi korwo ngubangite nguka guku ndi murakaru ngukinya uguo ndingia kindu kingu ona no ngwire nginya uria wandora uria wangeithia kama undu na ngeithia wega ungigena reason ya kurakara ni uri rakara na nie njugaga atiri wokira kiroko ri he kindu gitagwo positive thinking ambia kuona maundu na njira iria yagirire ambia kuona haha ndarehirwo kahwa na gikombe giki ri nikihurite nuthu no ndiga kuona it is half empty nwanyita twambiririe kugia na positiveness tondu ndoraga bururi ungira mbere kurora kiroko ngatheti rora headline wahingurira radio ukaigua miario radio-ini wathie wakora we ni guthukire muno waingira matatu o haria hathi urathie uigua o kiundu negative ni haria ngikuyogire mucari ungenda mwaga ndangimwaga koguo ri tungiuga ati kurakara ri gutire mundu utangikore murakaru ona ni umuthi na tukwambirie kucenjia muonere witu wa maundu twambie kuona maundu na positiveness good thank you Mheshimiwa Wanjiru wa Chege kitu kingi ndirona kiroka muno ni riri ni maundu maya marekekire ni ta mari na nongorerio ni tari gubangwo ni andu ari muoroto wa kunina ruriri rwa Gikuyu. Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege we mutongoria na we murata wa andu ingi hihi hari handu uthiete hari arata aku ukaigua gugicirwo uria ruriri ruru ruguthira no ririkane hindi ya bara ya Mau maitu atumia ni maheaga Mau ndeto ni maoka makayana uhoro ito rukwana ta kuri na haro ri he handu igute iharacirwo ni mundu kana ni andu uria Gikuyu gikuhurwo ni ndigwiciria he mundu bangire Mugikuyu na Mugikuyu ngoni eguthire no kwinina he kanyoni getagwo kanywa njui karia kekaga atia ke futa njoya kerathaga kero-ini kako gakeratha kero-ini gako Mugikuyu ri Kamau ri ni muge na ni mundu mumagari Kamau ni ndirathiurukire thiko kuma Wednesday mwena wa coast kuga twari kundu gwitagwo Tana River githi kundu gwitagwo Garsen githi kundu gwitagwo Bura kwina irrigation ine muno na Bura irrigation iyo mucere urari mwoko uri ona no wahota guthiukire Mwea to ni kundu kunene muno na kwina rui thirikari rabiri uhoro wa irrigation andu aingi ndakorire ku mararima mucereri ni andu aitu ona mwanake twathomaga nake ri ugwitwo Michael ndiramukorire no muno wa borithi ku ni Gikuyu gitu kuu nio maihurite kundu ndathire we urona ni riu ni kundu kwari kundu kwina irrigation nene muno migunda minene muno irrigation aria mararima kuu nia ni Gikuyu gitu andu aitu aingi meku muthenya ungi tugithie Taita Taveta county ni twathire Taveta na tugithie kundu gwitagwo Mwatate Taveta ri tauni ri aria meku ahuri biashara ingi ni Gikuyu na maikaraniti na andu angi wega muno kuma hau ri twathi Mwatate ri kungirwo ni kwenjagwo mahiga andu aingi meku ni Gikuyu na Meru na Ikamba no ona ni population yo haya hakuhi korwo inyingi ukira andu aria aikaria ku ene aku wanyita kuma hau ri twathire kundu gwetagwo Kilifi ni kwa Digo Giriama na Gikuyu gitu kirio ha aya turi o Kilifi ni bari o kuu aingi muno ono ngirikana nginya ungirora gukona ngwici ni agithigithe no igwa makemeniria migunda irendio marindi andu a migunda kuu ni Kilifi ona mikuri ona andu aitu ona meigwita muno memikawa minene muno kuu ndamona wamenyita wathie Mombatha ri ugithie ru nginya thoko ya Kongo yara kurania mena biashara ni kuu nginya methoko ya Wanjiru na Kamau thengi muno waringa murimo uria wa bere wathi kuria kwariri o undu umwe gakora no Gikuyu gaitu muthenya wa Jumatatu ndari kundu gwitagwo Ramu tugithira Ramu East na Ramu West Ramu ri women rep wa kure muthure kuu ri etagwo Muthoni ni Mugikuyu Ramu West ri MP wa kure etagwo Muthama ni Mugikuyu senator wa kuu etagwo Kamau ate Kamau ni Mugikuyu de muthure Ramu na kundu kuu ri twari muthenya wa Sabasaba ri twari kundu gwitagwo Marindi mwena ucio wa Mombatha tugiuka tugithie Ramu
Taumire na mukindo thaa 10 cia hwaini gutiari na saini cia maandamano gutiari na mundu augire kaundu na ona curu kana cere kuigwa ati hena maundu kuigwa kwina kiundu ati kuigia sabasaba gutiari ona andu aku ona ndigwici ni mamenyaga kwi undu rathi na mbere kama utuka twakinya airport ya Nairobi ri tukiremwo ni kuma airport tondu wa mirurungano na uria barasi yahingitwo na uria kwari na mahiga na uria ona gutire ndereba ungehotire gukinya gutuoya tugikinya airport ni ta umite bururi wa Kenya ugathie ugekora wi Cumari na muthenya ucio ngoro yakwa ni ainamire muno Kamau ngoro yakwa ni ainamire muno na ngirira ngiuga Ngai tuiguire tha wiguire rururi rwitu tha na wiguire bururi witu wa Kenya tha tondu gutingituika atiriri Kamau ahende ria mativa maumagira magithie Sabasaba ni maruireire kativira twina muthenya wa muthi makiruira horo wa ciama nyingi maundu mara twago no kurwa ati muthenya wa Sabasaba ndwagirwo ni gukorwo muthenya wa ithui kuma kururungana wagirwo gukorwo muthenya wa celebration kuga atiriri njamba citu ri ciakuire cihinyiriirio amwe magite nginya indo ciao muthurita mativa wari mutongu muno amwe magikua gikuo kia ruo ri he kaundu kana tungitira muthenya wa muthi tutiagirwo gukorwo ati ciana ciao ri nicio riu irathie barabara kwambirie gwikia mahiga gwakia tairi tukiuga turaririkana Sabasaba ta hatari wira warutirwo tari hindi tukwambiriria wira uyu riu kama no nginya tuyuria atiri kiondo gwa ukai tucire tuyuria atiri niha maundu morire kana niha twaterere ikinya na tuyuria tugucokaniriria bururi atia tukwariria maithe maitu atia kama ukeyuria atiri niki gingituma supermarket ta ya muthuri ucio gwitwo Maguna kana ta kuria Nice muthuri wa mberirie Nice City akandika ciana nyingi cia kuria mwena wa Mwea Gruvani agacenjia itura riu rikagia riri rikamenyekana muno o hindi no agia na kigwanda kieru gia guthondeka muturi ati kiu nikio anake maragirio guthi gucina muthuri ucio mwamuria ki kiganda giki na gioka kumuhe wira ri niguo mwacina ri rucio mukaroka ha ciandikite andu ingi muno mukaroka ha no nginya tuyurie kama ni ndakirire ni ngigwa ndamaka na ngoro yakwa ikiinama ngiuria atiri turorete nako maundu maya kama tutikone tario maundu ma kawaida no ni gubangwo mabangitwo ni njugaga ungiona nguruwe metha iguru ri tio igite hau mundu uria mirehira no gukorwo ni gubangwo mabangitwo ni tondu tigukiuga ati gwitu ri kana mwena itu ni thutu na marakara ukira mwena iri ngi othe ya bururi ukarora kuria tuonaga mutugo wa mururungano ri kundu ta Githumo ri kugutiari na ki otirari ugu kurari thayo muingi utire ona kikirahutirio Githumo na ona nyana ke icio ri cigikia mahiga cia naikia mahiga na rimwe ni mathia rimwe ukaigwa ni maigire supermarket ni makaiya no ndindo no thukagia ware bwere kinyite mutumia ongirira he uhoro wake wa haria OTC Kamauri ati andu ni mathire makiingira kamukawa-ini gake na to kuingira kuria irio moime marire irio magikuwa thani magikuwa thaburia magikuwa ite magikuwa nginya mariko makuruga ucio ni wicikana no wanagi kana ni witangi kai tukinyite hati ni tukunyarara noguo ati kuo kama undamenya we wina handu wina gatuka gaku ngamenya tondu muthenya wa mande ni kwiritwo kwina maandamano ruti maandamano marabango ni ukora na wici kagutumanira to ni nyendaga ndugakinye handu ungire uthie hau hangi ni kuringana na maoni makwa na nguga ni maoni makwa na no njuge njoherwa ikoti tiguo uhoro uria wa mari ni ndironire atiriri ta hakinyete ona handu riu nginya hena business rivalry ta hakinyete handu ingenda gukunyarara kana gukwananga ri ngagubangira uria biacara yaku iguthira tondu ni ngunyarire na ndingenda uthie na mbere ni kiunuhu ugakinya handu ukona ni kiunuhu ugo kwina roho wa kiunuhu roho wa wiru witagi wa nagiki na ndungimenya atiri Kamau kare nie ngikorwo ndina bata atia ni ati no nyende we uthie thi niguo ngathurwo mwaka wa 2027 kaini ari ni Ngai kaijui ni gakorwo kwa mwaka wa 2027 na ngoda kugona ithu atongoria tuhetwo kahinda-ini gaka Ngai atuhete kahinda ga gukorwo turi wathani-ini ri tumenyo na ithu ati ti Ngai tuhakite na gutire mundu uyo na rucio kana ni ugokira koguo ria tukumenithania rurire na ruria rungi ria tukumenithania andu na aria angĩ na matura ria tukwenda kurehe ndeto ya andu kurua ati niguo ni ngakorwo ati ni kiama giakwa kana ni nie Wanjiru ngaikara giti ni ti ni Ngai na Ngai no uge rucio ndigakorwo ho koguo twambie gwiciria uhoro wa ciana citu he kaundu kamutiko kanginyonete ningi Kamau kegi uhoro wa gitio na iturwa atiri Kamau
ona umuthi gwaku ri ciana ciaku ni igwitaga baba naguo ugiukira kiroko igwe kimwana giaku wira Kamau umuthi urenda atia how no anyita kana wigwe ona rumoire tu ageta mamu ona ritwa riake acha ni kuona ni hana thina muno na muno nyumba yo ni hakinyete handu twagite itio nginya tukagira gitio nginya authority kana iturwa na nie no njugi atiriri no ngoro ndiendete Kamau no tondu umuthi niwe mumemerekera no ratongoria haha ri ona itakwendete ri no nginya ndie position iri hetwo ni inoro kahinda-ini gaka wabicio no nginya heo gitio naguo ni tukinyete handu tukaga gitio na itio icio ciagire ona hindi ya twambiririe kuruma nginya mabishofu aitu tukiambia kuga ni tukuthie makanitha-ini kumagiria na kwenda kumadictatera aru atutwire nginya mabishofu na hunjia itu uria no muriraga aria kanitha no tariaragia mitaratara ya kanitha hau no twakinye tugikira wikinya handu ni twakinya gutire mundu wina gitio na authority na njugaga atiriri nie ndirumaga kindu ngikenda gutagatuika aiko ni ngenda gutagatuika mutongoria wa bururi ri na ni njugaga atiriri ndikumuruma tondu no ndimuhoire na ndimurute mahitia na gitio haria ingihota no ni tukinyete handu riri ona ithu atongoria ithuwe yari turaikaniria miario oguo na niguo kwiragwo man can do man can see oria turaikanirie miario nuguo ciana citu irona noguo mareka tariu ri nyonaga maundu maya ta manjiria hindi iria Mugathe Uhuru wa Kenyatta president wa kana wa Kenya airirwo tutikuri arami tutiri arami nyona tariho na ndirite Njoroge muthenya ungi nyona tariho itio cianjiri kwaga nigacira karaihu na gokite gagoka ugirwa atari muthuri wetagwo Kibakiri nitwamwite tene ururiri twogwirite ni kiguoya jenu kiguoya twandaragia ndekaga atia no riria athire ri kakuga hiya ona kaga tuge Kibaki ngeikarakarire niguo twekire niguo twekire Uhuru ri hindi haria kera Kenya twogire amarize aende twakiri kwira andu aitu ui ona nyamu ino roka BBI ri niguo mugie na constituency nyingi niguo gwiki atia amarize aende tutiriaga bara wagwe turekirio bara mama ugire oguo atiriri tukirehe kana narrative getirwo ka Hasra na dynasty itonga na thini na ni njoyo utonga no thini ni meciria ma mundu you are correct no tukiambia kuhana ta twagayania andu na misingi ya uria we ureretwo kana uria hana na kama umuthiri mundu ra ukorie wi haha inoro ri egugwita dynasty we ndugeciria ati ruwe wi mwena wa Hasra aca kuringana na maoni ma Kenya ingiri we wi dynasty tondu kama unu we ndira kuona we na tai ni uroka kawira na koguo no nyone ta we tari mundu gukinyetie hau no ni Ngai na kwirutania na nuwe gacira karia twanagera na he muna mundu ainire ati ndukandigwire uru ona ta ndathimitwo nduwi haria ngereire ingigakinya hau ginyete ndukarakare wona ndarathimwo nduwi haria nyuma nyonaga ona ciana imwe igituruma magaitwita ciugo cia urathoni ngaigwira tu ciana icio tha ngamaigwira tu tha ni no njete kiugo kirio ngienda kunjeta tondu kiri na power ya kwandika to WhatsApp na X na kuria kungi mandikaga social media no njete na nikana kana cirirwo roriu no wega no nduwe njireria haria gacira karengerie na ruru angereire ingigakinya haha ati umuthi uyu nindiretwo maitu it has not been easy na nitukwenda tufundithie ciana citu uhoro wa wetereri koguo kama uri haria tukinyite nitukinyite kwaganiri wa itio gatagatika atongoria gwa na atongoria kuri muingi ona muingi kuri muingi undu ucio wa Hasra dynasty riu ni gukinyite hau no kamenya atiriri nyendaga ndiraga arata kwa aingi muno riu ni harakinyite narrative gatuika ruona ni tuguthiaga tukuingira kwa MPs agana tugwika atia ndukahure ruhina nduka encourage tondu MPs kama uri ni 400 na kindu acio ni MPs na senator ungongera nginya ma MCA ri matikinyete ngirigiri thiini wa Kenya na Kenya kwina mici 52 kwina andu 52 million koguo ni kuga atiri marikanie na ngiri imwe na magana meriri meguthi kweo kuria miro next megoka kuri we Kamau mekwambia kuingira matura-ini mekwambia guthiko ni tuyuria atiriri tondu nituroga ni makwina thina wa kwaga mawira ri ugathi haria haitu hetagwo makenji Kamau
ugakora contract hau aranjira atiriri anake aku itu matiuka mawira no ka andiko thiko igiriri akathia kanyua akaga gucoka wira ukaigwa twina anake ingi muno ikambini maroka kana njaru maroka kuruta wira kuria gwitu tutiambiriria atiriri Murang'a gwitu itonga iria ci Nairobi ri nicio nyingi muno cia Murang'a professionals aingi he kuria waumite umuthi ungikuria we unjituririe ni atiriri kuma rira umire gicagi kwanyu ri uri wacoka. Thank you. Tukwamba tukiria mweshimiwa back to the village twacokereria hau niho tukuerera rimwe mundu netigira gucoka gicagi ndukero athie gwetha giti oka uyu ninge kurugama oima Nairobi oka kurugama guku oka na kino kaithire ehandite taitimo murone rindo gathi hare hu studio tuna mweshimiwa Wanjiru Wachege ni turacokereria. Thank you muno githina mbere na kwirorera ceceni ya Inoro TV tafarire no Inoro rucine thini wa studio mwiroreri tuna mweshimiwa Sabina Wanjiru Wachege mubunge wa kwamurwo ni kiama kia Jubilee kwa ni kuria Kigumo county ya Murang'a ni uri katorie cia Jubilee no muthire katorie muno cia bururi mweshimiwa na ndaigwa ina rendekithia rega ria riri mundu eno hotire tuhundu kana mucie turore ne tatungika mucie ona uhoti wahota kuga andu methime agikorwo no wagereire thukuru yaku kwanyu gicagi na nduru wacoka ona utari na kindu kinene muthenya umwe nyitanagia andu eri kana atatu muthie ona ciana icio no mumagurire soda ona muthie mugure turamu tufenju kana tubairu muthie mumahe kana ona tumafuku ona kwiragwo atire ni mugikuyu ritho rikirite kohe muthie mumere nie njitagwo Kamau ndathomagira wanu iria na nini muona kure Inoro nduyu nducio wa menta mwana ucio na haria wa muhe hope ndakwira andu ingiri marakora mena marakara makasiriko matiri kindu kiega marauna kiramakenia koguo mwana umire mucie atiga mwana baba matiraraniria oka cukuru akora mwarimu murakaru acoka ru nake akuinuka na marakara no angiona mundu uka kumwira atiriri ndagerire handu ta haha na we ona hihi wina karathi kega hindi itu gatia hanago no riu haria tukinyite ri niu ni ndigoragwo kure Inoro ni mwana ucio no amuhe hope na nigwenda go challenge ithue marika maya maitu tuhote gucoka kuria tuimire nie he kaundu kasroga ni nyendete muno ndira kahuthira thiku cindo gange miciumaga nako na mucie thie primary o wathomagira wariritwo na tu na thiku icio na primary tire ciana nyingi turia twakorwo turi ingitene ciana thukuru ndiwe ciana ni andu mataragia twana tuingi ni ciana nini muno thie wariri ugo number 2 Kamau ungicoka hanyu wite jeci hau hanyu ri ona muthie kiharo-ini kia muvira muikare thi muri anake maiganona muri athuri maiganona mumere kurathia atia murona atia ona no muge gukiro ndiretha giti ni giti ndiretha ndathi kuhura ng'ania wa ng'ania hau ni njui niguo ni turi hau ni nguga ni guoyoro tondu niguo ithue muno ateti ni turi guoyo wocio tondu Kamau kana giti kiri kwa renda kana renda atia reke mamenyere atiriri mundu wothe uroka kwariria anake kana kwariria iritu ri tigiti urenda na korona gitoro gikiendwo ri wakinya 2027 iti ciothe gakorwo ciiki open no mucenjanie meciria mwaraniri na anake acio murie murona atia mwiciragia atia ona andu acio no mugiatiri ithu turona atiri ona tungiiga ngurwe ciganona kana tungikaga undu kana no tuteithanie kwi professionals aingi kwa hingo cukuru tondu kwi anake na iritu me high school ri ona kanithaini ona hau uguo kiwanja nduthi mwambie kwari na ciana citu atiriri murathura karia iriku kaundu very simple tondu urakora atiriri Kamau hena andu aingi muno maraingira university mathi gwika journalism umuthi ni andu igana murandika guku ai tutierega ona ni guvuta kurafutu ona nyumba nyingi cia mohoro ni gwika atia na ni choka muciari ni athie oya roni mwana ni athie hinyereria muno na thomithio na thina muingi muno ni muciari ni arikia journalism ni a graduate akwandikwo ko runi atuika frustrated aruga nie ndina degree na thirikari ndiranyandika kana gutiri na job opportunities ukwandikwo ko kogo twambiririe kuyuria atiriri MP ituri hau no ni tugikara tukorania ni kwari na riendekithiria atio constituency corona ICT hub na he mbeca iria ciarutagwo ni CDF na he mbeca ciarutirwo ni ministry ya ICT ni MP igana marikitie ICT hubs ici twacithondeka ri ni tukugia na arimu magithi kuthomithia anake itu cio mena kuria gicagi-ini uhoro wa coding nwanyita uhoro wa computer ati andu ni mararuta wira ona kundu makambuni ta Amazon we hari hanyu gicagi no kari hona ndora
ndure anake tu matindaga tuthimu-ini ni we gathimu kau wina koguo ni mbeca ati no hote kuruta wira wi thimu-ini iyo handu ha kuingira urume kama waka ngethe handu ha kuingira urume muteti handu ha kuingira turona creativity nyingi muno gacora gabica ka mutongoria ka urathoni ino uhuthire all the same knowledge ni guthondekere mbia na nduna turithia mundu na no wake na tono athondeka mbeca na no acoka wainuka na gacukari kuona muciari waku ni muke ni ndenda kwira professionals aitu atiriri reke itwambia gucoka na mucii tutigutigira bururi uyu atongoria anini magana mana ma kindu me bunge tondu guti ati ni atongoria me ideas ciothe naya no representative anini muno tutigutigira bururi ati tuge ni Ruto athukia bururi tondu Ruto ni uyu ni umwe no menya atiri thiini wa thirikari ri umuthi ona ni reurire kireko kamwe atiriri twina macio waigana akuma gikuyu-ini aria me thirikari-ini tondu ni mrauga thirikari ni njuru twina CS aigana gutire rurire na CS aingi twina CS anana thiini wa thirikari ino twina PS 15 thiini wa thirikari ino ni thu tuna andu araingi muno uthio kore Central Bank ni thu aingi gavana no weku tuthie kuria gugwitwo kwa barabara munene wa barabara eko no witu twina kiroto na mwaura ume hau ucoke uthie kundu gwitwo KRA twina mundu gwitwo Derito positions ici andu itu mena cio ri tondu maramenya uge wa thirikari na he handu hakinyete atiri mawira opportunities ti maingi kuringana uria twamenyete unduire wa maundu maria twekaga BCom twekanga ikothire cia kawaida turateithia ciana citu ati ni challenge neguo ni challenge no mundu akuhura maundu macio mucimi wa Sabina ri ekuga atiriri mundu ucio arihwa mucara ri ainokagia gwake ndarehagira rurire koguo ri matuikaga ni arurire hindi ria memaire ni maya manene hindi agikukirenda kuhinyiririo niguo kiragwo guo no mundu ucio mucara inokagia ko o mundu othe nawe winukagiria mucara gwaku mucii Kamau no he ciugo ugaga ha ugateithia ruriri na nikio nduga atiriri macio aitu ma PS aitu ma CS aitu umaima wa vici waruta wira nginya Friday ri Saturday ri thiwika kaundu kwanyu gicagi good wanyu turadoiga nyitana na arateria tatu in that position ni gukorwo ndi muheshimu wa gukorwo ni njukite National Assembly ri ni menyanite na andu wa Western andu wa Eastern andu wa kuria kwa Jaruo ni menyanite na andu aingi muno he mundu mwe ni professor he mundu nginake ni muge wa kindu kina andu acio aingi nyita andu aria tatu ri tuthi haria haitu kenyona ri tukwota guikara thi na twariria na keitu na ndine ko guto ndi muthure ru ni ndauga ni ndi muthure na he kaundu tungika ndi muteru wonaga ona empowerment citu thiari mwe kahurwo muno ri tuthio gakora kaire tugakora nie ni ndarikirie cukuru na ni nyendaga guthomera wira wa guthondeka wa gutuma njuiri no ndi ndona nabathi ukoya kana kau kamwe gakira tiri ngukurihira kana ni nyendaga gutuma agire ni nyendaga kumenya kuru ugakoyo wakahega utangithire empowerment no kana gakatigiteithikire nwanyita mwathi mwakerwa atiri he mutumia ni agwirirwo nyumba kana he muthuri ona ni agwirirwo nyumba oyo ndonaga ahana atia mukauga ati mundu ni tugucenjia mukaona 5,000 2,000 mukacokaniria hau mugateithia mundu ucio korwo mutina thiire mundu ucio ndagiteithikire koguo ngwenda kuga atiri reke tutige kucambia na kuhura o ka effort yo kanini ono gono kanini muno ri ogona tikega ri werehe gaku kegega ngukira kau tondu tukinyete andu ati onginya atete itwara twathurire ri twathie ngoni mathiko twathie micamanio miario itu ri umagare ni kuhura ningi ndatiriri tuko twambirie kindu gitagwo positive thinking wakinya gwa ni mwande ndacokia ngatho ni mwahire gite kia MCA na kumaria mwahire gite kia MCA ri jikete ona nona na turateithania na gavana ona na no nyende muthenya wa muthi toni unjukire aikohe kana karabatara kinari ni nguteithia cia Sabina ni arokete ira aramuhe kinana ni kiuru kana ni gikumurithia nda kana gikiragiria ngamanda curi indo cio itiratuteithia kama ucio ni urimu na ni wana tu hana tatongoria turaruta cia ngania ni ataire muka ngania ni mahitanirie ri indo cio itigwikira irio thanini na itigututeithia cia ni ngani uratuhurithania ri andu acio nduna mateithia wongerera cumbe thiini wa kironda ni twambi kuhonia ironda ici cie thiini wa ciana citu cie thiini wa micii itu cie thiini wa andu a biacara muthuri tocio ndironire wa moyo gwitwa na City muthuri tocio ri kironda kiu giake kahona atia akionaga mwanake wa nyina wa ng'ania ndandikite niwe ndonirie agiuka na akiingira na akioya indo na agithie ndio igura kiuga nginya atumia ni mathie makuga twana to makanywe masoda
na nio aturite ateithĩtie ati mundu oka kuingira supermarket uwe gicoda na ukakuwa nginya weto no akua mwana mwaingira supermarket ri mukaye ri wa fundithia mwana ucio waku atia no nginya tuyurie kiuria seriously tuhana tage kuyu ni tutige kuorota no ririkane ukiorota ukiuga ni ng'ani yari ciara ici nginya niwe ciorotete no nginya na ndauga okai tucire tuthome Isaia 1:18 kuma gwi kanitha okai tucire wewe muhunjia Ngai akuhete kanya ga kanitha ri wathie Sunday na nie ndikuga ati gutire mundu tagirwo kuhorote tire ndagika icio cia kuhunjia ithaa rimwe kana ndagika 30 kana ndagika 20 ri nie ndakuhoya hunjia kiugo kia Ngai no he andu mwihoko good riu haha mwashimo wa Sabina urogo okai tucire ri ni ndegure mwashimo Raila Odinga akiwe agika kana ke ena ritana ria muthemba ucio no mwiroreri ni aranjira atiriri kuhetukira atongoria ake ta akiama kia DCP to no mararirie gutuire guciragwo no tutionaga maria twacira ri makihingio taru Janizi makanjira ati mwaka last year hedira maandamanire he maundu maria maugire mekwenda thirikari no eke mwaka mugima mationete undu weketwo kwoguo tondu ni twetu tugwitura ituciraga ndirauga turwe no niri gukario no nduria wario uhingio Mheshimiwa Wanjiru watiriri wa mbere ndutegwo tari mwatia nige koyo woigire kwoguo tutikute mwana hamwe na mai makirai tuguita mai makirai maria mena giko tutigie mwana witu wanyita wakeriri ni kuri approach ndio gumita atia na gikuyu ya maundu nikio ndauga atiriri nie ndikuga twitane Uhuru Park he uria maundu magerekagu nie ndikuga twitane Uhuru Park acha na ndikuga na ithu ateti twitane tondu ona ithu tukinyete handu andu makagutwihoka tondu muria mwakwariririo that is it yes nikio ndauga atiriri Kamau tugucira atia tacoka kwanyu gicagi inyui professionals tacoka ikwanyu gicagi inyui ahuria biashara taikarai hamwe tuyuria atiriri niki maundu marathi uria marathi kuma hau ri ni tukuhota ku escalate taru ogoro niwe Kamau no unjiri atiriri turari itura rina ria Kinyona ndiretetwo nikenu wa muthithi kuria muthithi turathi hari Njora na twaria ri anake Njora ri ndaigure tungimanyitira na programu ihana na no nari ta tungimateithia tondu kwiragwo an empty mind kana an idle mind is devil's workshop wakora kone kwa shaitani atidaga atida kodwa ido guo tondu ugithi kurwisha we mwezi ni atia wage ukate watutigatia uguo niguo andu acio ri matiri wira mararuta kugwa andu acio kiundu giothe kingi makora ni megukiyukia ni hinya muno tondu ni devil's workshop meido nikio kuona anake mundu ukira kuma thaa 11 mundu mugima ugatinda ukiruma na ukihuhania thini wa WhatsApp group nginya hwaini na tugweterere mundu eka kaundu kiuragia atiri kaundu kau ndekari ni kama kena kihoto na kandeithia atia na mundu renda address ri kamuteithia atia umuthi ngirora tayo yaku nyende kumikriticize kana jobe kuga ni njagari no jurie ati itana utashuguri ndenda kuga kama tayo yaku ihana ri urenda kwira ni aguteithia kana ni ateithia mwiroreri ni ndaguhat kana ndagukenia no ndocio ni wanguna nake tungiambia gwika uguo ithuothe ri no tuthie haraihu muno good wateithia kana ki ugika undu ucio ureka tari andu aria maraira andu aria murakirie miaki murabunjangire muracinire borithi ya wakwa muraingira thibitari Gitengera murwaru agithimwo muraingira thibitari muratiga moharagania maundu mutumia urathinjagwo ati makaingira theater ona kayo mundu wagite mundu etieta mutumia nie ni ndanathie ndanekwo C-section kuo ni njui ruo wa mutumia agithinjwo ona rutiga ruo githinjwo gicoka ukiuma thiete yo ona kuhonia kironda kiu ni njui ni nyona maundu mau muci kweruo ni ruo runene muno twagite umundu niki atena no igua mundu ni athie agoka akatiga ni ahura ndagitari acoka agathie gatimo haria nja agoka kuga ndumai kana ndeithiai na ndagitari ucio niwe watiga wahura wacoka uma haria nja ni watimo gacoka nikio nduri he kaundu kamwe gatarathi na mbere wega nikio nduga ukai tucire twambiririe haria nyumba nini twambiririe kuria thuria matura twambiririe kuria andu anake tucoke tuhe ciana citu hope tugie na yuthi tumataririe kothi iria magika tucoke tuikare thina magavana itu Kamau
turani atiriri kwena kindu gitagwo polytechnic vocational training na ni nyingi muno ndona ciambite gwakwo tondu gwiciria governor a face ya mbere ya miaka ya mbere 10 matiari na emphasize ya vocational trainings cikuo riu na ndona nyingi muno kuria kiharu ona gwitu kigumo no cirathi yakagwo kahora technical training institute tobi kurani atiriri guku gwitu Murang'a ri ni kothi iri kuiguteithia anake aitu twate tondu kothi ni vocational yuke ithomithio na ndakona mawira na kothi iriku na tondu mwanake no hau kiharu ri no haha Murang'a na guthii uguo kwambata guthii uguo ri kothi iria mekuteithio hau ni iriku tuke turio horo wa agriculture tene kama ugwitu ri twakorwo na extension officers mokaga hena kamugunda hau mukerwo mugathimirwo tiri mukerwo beberu anga ni iriku niwe igukura na ihenya mukerwo mwarikia handa ucokia mbembe wikire na mboco niguo tiri uhore he maundu maratwekaga tutiambiriru kurora bururi tugayanie tukauga atiriri bururi wa mwena wa Central Kenya kana mwena wa Murang'a ri Murang'a yake ndici ni indo iria ingikura kwina ndego kwina ki tutiambiririe kuhe empower arimi aitu andu acio me mwena ucio na kiria magihota kurima niguo marikia tukahota kugura ndego icio nigu kugia andu ni mekuhuna utigukorwo kwina ng'aragu Kenya andu ni mekukorwo na mbeca muhuko andu ni mekukorwo makenete no ungihuta ndari kwiragwo mundu muhutu kwiragwo agire kama andu wake oinigite hagire en agri mwanyita hagire ati mundu ucio ni muhagire muhutu agri akakorwo ni hagire ni muhutu akakorwo mu songi acoka riu akakorwo murakaru no umenye kuhutana kurakara ri ni gutuma mundu acongi wanyita na nikiro na nginya bururi ni tatucongihire bururi wa Kenya wakorwo no guo kwariririo nginya ni mabururi maria mangi ta imagine bururi munini ta Tanzania magikara bunge yo magatuthomera magatura ni ciana cia nyumo guthuthia mitugo Mheshimiwa gwenda riu uge horo mathane mathira no kiugaga horo ri ndegure president akiuga kari owe urathumburwo tondu arauga Uhuru ndathumburirwo Kibaki ndathumburirwo ugo horo Mheshimiwa kwenda kuga o gite giothe Kamau ni kiri ruo na wigiriki koguo president ndikuoneka ari na wigiriki ucio araigwa wina uritu wa gite kiu giake na njuge president ni umwe na ni symbol ya national unity no tungia kumunyitirira na gukorwo tukimuhoera bururi wathie nduguthukira president Ruto uguthukira nie nawe Kamau uthukire muhuri wa biashara uthukire mwanake na muiritu uthukire buciari we kuria muci uthukira ithuothe njere andu atiriri na muno andu aitu kwa ndagika imwe tu please thirikari ino ri ndaiguire mugire mugukira tene na ni nyuma mithurire we wari Azimio ndi ngoriganirwo na ni wona twathie bunge ngiuga atiri Kamau tondu andu aitu ni mathurire thirikari ino ri kitumenyite mbaruwe tutikana bure muturo Sabina ni nyuma gwithirie thirikari ito mutia mendaga no ria twathire kumenyita mbaru ri na wandu aitu ni kuma maroima ndimuria atiri mwauma mwathie ku kekire ni nyuma ruga yakinya kwenyuranwo ri murenda kweherera mwambie guthie ati guthie mugunda mukahande ngano ingi mugathia muruge keki ingi 2027 na heno imetha iguru majeria na poison iyo na ni nyuma rugire wakeriri kirikano gatwira atiriri ati mwihoki mundu ni murume mwahoire Ngai kai Ngai ucio mwahoire hindi yo na mukiuga si uchawi ni maombi na mukina muno kuria ginya kuria Kasarani andu makimomora ruthingo makiingira gukenerera makiinaga rwimbo rwa indiro muthenya ucio makiuga si uchawi ni maombi kai Ngai ucio acenjetie Ngai ucio noe wari kuo noe wi kuo umuthi na no ko gakorwo kuo rucio koguo ndamuthaitha atiriri mwihokei Ngai heru butuinaga itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mega no gena Ngai ni undu wao wa Jesu ndangwira mwihoki mundu ni murume tiga kwihoka Sabina tiga kwihoka Ruto tiga kwihoka Kamau mwihoke Ngai na andu aitu kuma muciini witu haria ciaritwo mbiri kwaria gucira andu a kanitha turuta wira witu wa gucokia hope rekei tuge ni kuri na keneni ni kuri na mwihoko na kuturagwo nduma nene ri ni gutanakia na ni gugukia na Ngai ni akurathima Kenya. Asante thegi muno Mheshimiwa Wanjiru Wachege ni ciugo cia goro na ciugo njegogu watwarithia rucine no turegwe tariki na rigi. Asante thegi Mheshimiwa. Tumana Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege reke tukinya ucio teti ni gatha tuthie thibitari turorwo munyiginyigi na mekiha
nĩ ndagĩtarĩ Annie Kamunge niwe megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na nĩ njugaga tita gũkũ kumagwo, na nĩ ngwenda mũnjethere rwĩmbo rũu Wanjiru wa Chege atwĩra wĩhoke Mwathani ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩtuonagia maũndũ mega, atwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesu. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Thank you, my sister. Thank you.